Kameme TV. Yukia Geithi mwereru wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi ni mahinda mangi mega tukunyitanira nawe thiini wa Mutamburuko wa Mohoro tumenya ni mariko matinda makihanika. Mwihoko wakwa ni ati Jumapili yaku ni yuma na umithio na watinda wi mukenu. Gikuyu akiuga gutire thingira ucira gatori ugeni tondu thingira waku kana wanyu maundu maria munaririria ni ngurani na maria marariririo thingira ucio ungi. Thimu ino iragwo andu aria mageragia kwigerekania na aria angi na no kigwire gikuno augire mwigerekanio wekiri ati ciura rutigo kihinya icio reke tuone mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko wa Mohoro. Maya ne mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa Mutamburuko wa Mohoro utuko wa umuthi. Last few meters for Eliud Kipchoge, a different race here in Berlin for the first time, but it's victory number 5. Jorua ya mahenya magutua ngogo Eliud Kipchoge kuhotana ihenya ria Berlin Marathon bururi-ini wa Jeremani rita ria gatano. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua gwitikira kuri na njatukano ya atongoria gitaro kia Mount Kenya aria mari thiini wa ngwataniro ya Kenya Kwanza. Kai tuiko tugikite ati ucio ungituma tuture tuinamitie ngoro o gukiire gutukire tutinda tukiuria ngigi umumwonu. Na family imwe kuma itura-ini ria Kara-ini Kirinyaga kugia na wagagu thutha wa mundu umwe wa nyumba yao kura na njira iri na kiriga. Na kamiti ya hamwe ya gwetha wiguano gatagati ka mwena wa thirikari na mung'ethaniro guthie na mbere na mihango ya guthikiriria mawoni ma muingi muthenya wa rucio kuri haririirie ugacemania na ikundi 10 ngurani. Origi mwirori mwendenga kunyita ugeni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ya ciikono wa Ngui wa Mwangi. Na tukiambiriria ni ati njorua ya mahenya magutua ngongo Eliud Kipchoge umuthi ni ahotanire ihenya ria Berlin Marathon bururi-ini wa Jeremani iri rita ria gatano kuma hindi ria ambirie gutengera ihenya riri. Mundu gwitwo Eliud Kipchoge ahotanire ihenya riri na mathaa meri sekendi igiri na gicunga mwera ni ati Eliud Kipchoge niwe muhotani wa mahenya ma Berlin Marathon mwaka uyu thutha wake kuhuthira mathaa meri ndagika 2 na sekondi 42 kurikia ihenya riri ria itena ria kilomita 42. Kipchoge na uri unyitirire rekodi ya mahenya mathi ma gutua ngongo niwe mutengeri guthi na korirwo akihotana ihenya riri rita ria gatano. Mwena wa Nyarari Tigist Asefa kuma bururi wa Ethiopia ni andikithirie rekodi njeru ya iretu na ya mathaa meri ndagika 11 na sekondi 50 na ithatu guku akiandikithia uhotani wake wa keri ihenya-ini riri. Jorua ya mahenya ma gutua ngongo Eliud Kipchoge ni yukire uhotani mahenya-ini ma Berlin Marathon umuthi thutha wa kuhuthira mathaa meri ndagika 2 na sekondi 42 kurikia ihenya riri na riria ritabanirio bururi-ini wa Jerumani. Meters for Eliud Kipchoge, a different race here in Berlin for the first time,
but it's victory number 5 for Eliud Kipchoge. Ngerenwa eno riu ehete Kipchoge rekodi iria yanyitirwo ni muteng'eri Haile Gebrselassie kuma bururi wa Ethiopia ya kuhotana mahenya ma Berlin maita maingi muno ari maita 5 maria ni mwaka-ini wa 2022, 2018, 2017 hamwe na mwaka-ini wa 2015. Eliud Kipchoge and the Kenyan crowds who are out here in number are loving their moment. Mbere ya mahenya maya Kipchoge raugite ati itanya riake ni kuhotana ngerenwa ya dhahabu mathako-ini ma Olympics mwaka ukite, na uguo njira njega ya gutabania mehaririria ni gwika wega mwena wa Berlin. In 60:22, then he pushed on, he had Kindi for company. The pacemakers did a brilliant job. Mukenya ũngĩ Vincent Kipkemoi no uri ukunyitaga itemi mahenya-ini ma rita rĩa mbere arikiria ari wa kerĩ akihũthĩra mathaa merĩ dakika 3 na sekondi 12 gũkũta Dese Takelel kuma Ethiopia akihinga gĩkũnjo gĩa 3 a mbere thutha wake kuoya ihinda rĩa mathaa merĩ dakika 3 na sekondi 24. And Tadesse Takelel comes home in third. Mwena-ini wa Nyarari Tigst Assefa kuma Ethiopia afujire rekodi ya mahenya ma marathon na gutetera ngerenwa yake mahenya-ini ma Berlin thutha wake kuhũthĩra mathaa merĩ dakika 11 na sekondi 53 na kweheria rekodi iria yaigĩtwo ni Brigid Kosgei ya mathaa merĩ dakika 14 na sekondi 4 mahenya-ini ma Chicago Marathon mwaka-ini wa 2019. To go, still no smile, still that focus, and the world record is ours. And look at the clock, 2 hours 11:52 unofficially. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ Assefa ekũnyitaga itemi mwena wa Berlin. Mukenya Sheila Chepkirui arikiria ari namba 2 akioya mathaa merĩ dakika 17 na sekondi 50 gũkũ Magdalena Shauri kuma Tanzania akirikia ari namba 3 na kahinda ka mathaa merĩ dakika 18 na sekondi 41. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Geto Mwangi, Ifurahemu. Eliud Kipchoge. Ona gũkũ gwa Kameme tũgagĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra ũhotani wa njorua ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ahithũrĩtie atĩ kũrĩ na njatũkano gatagatĩ ka atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa marĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Akiaria kanitha-inĩ wa PCA Kagere mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, Rigathĩ augĩte njatũkano ici ciumanĩte na atongoria amwe kwĩyenda, rĩu akĩmoria matige mwĩyendo na manyitane nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa gĩtarũ gĩkĩ. Akiaria kanitha-inĩ wa PCA Kagere mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ahithũrĩtie kũrĩ na njatũkano cia atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza a kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya. We have a few challenges here and there, people competing to be seen to be ahead, others wanting to be seen like they are more closer to so and so, others wanting to be seen to be more educated, others looking more cleverer, others they think they are more rich, others they think they are very smart. But those differences are cosmetic. Rigathĩ ũrĩa ũkumagarĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria ahananĩtie njatũkano icio na mwatũka wa nyũmba ũrĩa ũkoragwo watũkĩte igũrũ no ndũhutĩtie mũthingi wa nyũmba ĩyo. We have no structural deficits. Our walls are strong. What we have are cosmetic cracks. Our walls have no structural weaknesses. That's the Mount Kenya region. The soul of the Mount Kenya people is one. It's one. And the soul is what is most important. The driving force of this region is unity and hard work. And that is why this region will remain united behind President William Ruto for 10 years. Rigathĩ ũrĩa ũtarĩirie bata wa gĩtarũ gĩkĩ gũikara kĩnyitanĩte na andũ marĩ na ũrũmwe nĩ orĩtie atongoria a Mount Kenya manyitane nĩguo magacĩrithie ũthii wa na mbere wa gĩtarũ gĩkĩ ũndũ ũmwe na kwagĩrithia mĩtũrĩre ya mũingĩ. Rĩu akĩanĩrĩra nĩ ekwambĩrĩria gũtabania mĩcemanio ya mahinda kwa mahinda ya atongoria aya nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe wao.
Rigathi nĩ eranĩire gũthingatithia mogarũrũku honge-inĩ cia ũrĩmi wa macani, iria na kahũa nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa na baita ya ũrĩmi, gũkũ agĩkũmithia thogothogo iria igũmĩire rũhonge rwa kahũa na gũcũngĩrĩra kũhagũka kwa wendia wa kahũa thoko-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange. Hivi karibuni tunaleta sheria bunge. Hiyo sheria itasema kama wewe ni mila huwezi kuwa marketer. Kama wewe ni marketer huwezi kuwa mnunuzi. One thing at a time. One man, one job. Sasa hao makatelo wameshikana kulete porojo na propaganda. They are trying to create an artificial crisis. That kwa sababu ya mabadiliko ati watu wamekataa kununua kahawa. Na ni uongo mtupu. Wanataka kutulazimisha tuwauzie. Miario ya Gachagua yũkĩte thutha wa minista wa Iganda na wonjoria Moses Kuria akoretwo akĩonekana gũikanĩria miario na Rigathi nĩ ũndũ wa kwambata kwa ngarama ya mũtũrĩre na makĩria kwambatĩra gwa thogora wa maguta. Tugetigana na icio, mũtongoria wa kĩama kĩa Kenya Martha Karũa nĩ ateteire mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni ũrĩa ũratongoria kamĩtĩ ya mwanya mĩario-inĩ ya ũrũmwe arĩ thutha wa Kioni kuga gũtirĩ handũ mĩario ĩno yerekeire kiumia-inĩ kĩhĩtũku. Karũa ateteire Kioni thutha wa ũrĩa warĩ mwaria wa Raila Odinga kambĩini-inĩ cia president Professor Makau Mutua kuga Kioni abatie nĩ kwĩyeheria kumana na mũrũgamo wake wa kwagĩra kĩene mĩario ĩrĩa ĩroneka gũiyũkio na mĩrũgamo ĩtiganĩte ngwatanĩro-inĩ ya Azimio, amu kũrĩ na gĩkundi kĩmwe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio kĩrĩa gĩtarĩ na mwĩhoko na ũtongoria wa Kalonzo Musyoka gĩkĩtigĩra hihi nĩ akuhanĩrĩirie mũno na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto. Mohoro wa Ndung'u nĩ mwandĩki witũ na nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Ikereka rĩa kerĩ rĩa gũthikĩrĩria mawoni ma honge itiganĩte metha-inĩ ya mĩario ya thirikari na mũng'ethanĩro rĩkĩingĩra thikũ ya kerĩ mũthenya wa rũciũ. Njũkanĩrĩro ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩcioete mwerekera ũngĩ. Mũthenya wa ira ũrĩa warĩ mwaria mũnene wa kambĩini cia Raila gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũthiru Makau Mutua rũrenda-inĩ rwake rwa X nĩarerekeirie marũrũ make kũrĩ mũtongoria wa kamĩtĩ ya mwanya ya Azimio Jeremiah Kioni, akiuga Kioni ndangĩtongoria kamĩtĩ ĩno angĩkorwo ndarĩ na mwĩhoko na umithio wa mĩario ĩno. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Makau Mutua arauga rĩrĩ ti rĩa mbere Kioni onanĩtie kwagĩra mĩario ĩno kĩene na rĩu agekwo hena ũhinga ũrĩa rĩu waya gũthogothania mũrũgamo wa Azimio mĩario-inĩ ĩno. Hatirĩ kaũndũ kamwe niĩ ũngĩnjũria gatũmĩte ngorwo na mwĩhoko harĩ andũ aya. We are either going to see results in the coming days or there is no need of walking into that place any minute. I mean, we don't want to be part of conning Kenyans. As a team leader, I had to check with Honorable Jeremiah Kioni, and he tells me absolutely, and so also on the part of the media, please don't escalate issues, because Kioni is here, he's committed to the work of this committee. He gave us that assurance. So what's the way forward on Lakini drama kiasi na hapa na pale itakuwepo. Thikũ ĩmwe thutha wa ndũmĩrĩri ĩno rĩ mũtongoria wa Kenya Martha Karũa nĩyumĩrĩtie gũtetera Kioni ũrĩa warekereirie mĩario ĩno marĩ hamwe thutha wa mũcemanio wa hamwe wa gĩkundi gĩa Kameme kĩrĩa kĩraria handũ-inĩ harĩa manyitaga Azimio mbaru kĩrĩma-inĩ. Karũa ndũmĩrĩri-inĩ yake rũrenda-inĩ rwa X augĩte Kioni kana mũtongoria ũngĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio ndabatie gũthutũkanio na mũthingi wa mawoni make agĩthiĩ na mbere kuga ũira wa kana mĩario ĩno ĩ handũ yerekeire ũkamenyeka thutha wa thikũ 60 iria igathikĩtwo kĩwatho. And I am calling upon our dialogue team at Bomas, please don't be conned and don't play part of that conning. We will remain in that Bomas place. We are in Azimio, we are not moving from Azimio. But I can tell you, and our Kenya pia wajue, hawezi kaa pale umedanganya watu for too long. We agreed in principle. Whatever happens in this room is what matters, and that's what we focus on. What people say outside there, we ignore. Riboti cia njatũkano ĩgiĩ mĩario ĩno thĩinĩ wa Azimio ti hĩndĩ ciambĩrĩria kuona kũrĩ na gĩkundi kĩmwe kĩroneka kwaga kũiganĩra na ũtongoria wa Kalonzo Musyoka makĩria thutha wake kũnyitanĩra na thirikari kĩgomano-inĩ gĩa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie thingira-inĩ wa ire ciumia 2 hĩtũku. Cikaro ici gĩcokeria rũciũ thaa 3 rũcinĩ rũhonge rwa ũruti wĩra wa mũingĩ nĩruo rũgakinya mbere ya kamĩtĩ ĩno. Thutha ũcio kamĩtĩ ya kũramata ciama cia kĩũteti nĩ ĩgakinya mbere ya kamĩtĩ ĩno haha ĩgĩtanywo gwĩthurania ũrĩa mahoro marĩa marĩ mũtabarĩre-inĩ wa ciama cia kĩũteti na komishoni ya ithurano ingĩninwo nĩguo gwĩthemanaga na nganja ciumanĩte na mũtabarĩre wa ithurano gĩkĩro-inĩ gĩa ciama cia ũteti. Azimio nĩtemanĩtie agenda ya kwenda thama ya ciama gwata kũingĩrwo gwacio nĩ kĩama kĩrĩa kĩrathana ĩninwo kaimana.
maya matanyitwo kuhanĩka rĩ ndereti ya kuogira ikereka rĩa president wathani-inĩ hiũhĩtie ciande thutha wa senator wa Nandi Samson Cherargei kwendekithia president athanage mĩaka 7 ũndũ ũrĩa ũtaũrĩtwo na mĩrũgamo ĩtiganĩte. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na riboti yo mwirori mono ndugathiĩ kũraya nĩ ndĩracoka. Aterere andũ aitũ kuhereria inde muonie kuria ng'undu inoreire kunora kondo ti koge ne gũkũ mwena wa girigiri norenderio nĩ kambuni hũrani neo Phineos Properties. Gũkũ project prime iretwo Giuggiu Breeze phase 5 o haha Webridge oigereire barabara ya Eburu 50 by 100 uranengererio na 250,000 na waigerera deposit ya 120 ukoimagario na mburi me na wewe urariha ciothe hamwe urenderio 230,000 ukaheo title yaku no koimagario na mburi ngima kwa kwena maĩ na thitima na nĩ kũndũ secure. Gũkũ no wake kana ũhande ikondo biacara rĩrĩa hatch hũra thimũ namba 0709504504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road Kĩhunguro CNM Center first floor room number 16. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Magiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja borehole Kenya na East Africa. Twenjete borehole makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera borehole malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Magiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722969682 kana 0722993523. Imagine gũtoborerwo maĩ ma borehole ũrĩhage kahora kahora. Magiline Solutions, solution for all your water needs. Kwanyu mũrairi atia tũraithie thayũ gũtirĩ wasiwasi Gwitũ tũraire tũkĩigua mbuna kũu barabara. Nĩkĩ kĩmũhinyĩrĩirie mũno na kĩhonia gĩakĩo nĩkĩ? Ratu nĩo kinyira 200. kwĩ kũndũ kũmomborirwo marembia cia ene kuo. Andĩki aitũ marĩ cemba ituri-inĩ ciothe cia bũrũri nĩguo gũkũhe mweke wa kwĩyario na kũheana kĩhonia kĩa mathĩna manyu. Kaunti ya Murang'a North bĩna rũhuho. Cemania naniĩ Wambui wa Mwangi ngĩkũhe ndeto cararũkũ kuma Maĩcania nginya Mũgono gũkũ Metuni. Kuma gũkũ kaunti ya Nyĩrĩ ũrĩnyitanagĩra naniĩ Wahu wa Ngũgĩ. Nakuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niĩ Wainaina wa Kĩarie tũrĩkoragwo tũkĩnyitanĩra nawe mwĩroreri wa Kameme TV. Nyitanagĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o nginyagia wa Gatano tũkiururia kwenjera ona kumbũria marĩa marahanĩka. Tũrarĩmwo nĩ kũrĩma nĩ tondũ wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa 6 cia mũthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O rĩngĩ mwĩrori mwendenge kũnyita ũgeni tũthiĩ na mbere na mũtamburuko wa mohoro na nĩ atĩ atongoria kuma gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri nĩ mateterithĩtie bata wa kũnyitana arĩ njĩra ya kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio. Matongoretio nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi na speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula moigĩte marĩ thirikari-inĩ na igeria o rĩothe rĩa kũgũmagũkania rĩtigũkorwo rĩkĩgĩa na ũhotani ta ũrĩa Gĩtawa Wanjikũ arata. Retana rĩa gĩcigo kĩa Western kũnyitana na kũgĩa na mwario mũteti-inĩ wa gĩbũrũri nĩrĩthiĩte na mbere na kũiyũkio nĩ atongoria a ngathĩ ciothe gĩcigo-inĩ gĩkĩ.
Minister munene Musalia Mudavadi na speaker wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula makĩrĩhire igongona rĩa gũcokia ngatho mwena wa Sinyalu county-inĩ ya Kakamega rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a mũng'ethanĩro moigĩte ũrũme wao nĩguo hinya wao. Wewe Muluya, hii fitina yako kila siku ati Weta na Musalia wenyako kurendi. I cannot go and be speaker. Wacha vitina wewe. Atongoria nĩ magĩire kĩene rĩrĩa kũmatigithũkania makĩorota ateti amwe kuma mwena wa mũng'ethanĩro makiuga marĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na matirenyenya. If you are serious, don't blame Weta who is in Kenya Kwanza. Don't blame Musalia who is in Kenya Kwanza. If you think you are ready for the presidency, go for it. But don't say that sisi tunakuzuia, hatujazuia mtu. But we are just telling you the truth for free. Kwamba, is it really realistic that tutaweza William Ruto in 2027? Ũrũmwe ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ gavana wa Kakamega Fernandes Baraza na mũrunawe wa Bungoma Kenneth Lusaka hamwe na kĩhĩri kĩa ambunge arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ. Waheshimiwa wenzangu, ningewaomba Rais Ruto yeye kama president ndio mtu wa kwanza kushikilia mambo ya miwa kwa kifua yake. I believe and trust that Ruto is going to deliver. Hii mambo ya bei ya mafuta ni mambo ya Ukraine kule na imeaffect dunia mzima. Ciĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri atongoria nĩ morĩte a Kenya manyite mbaru President William Ruto kuona arĩ na mũbango na kĩoneki gĩa bũrũri makĩria kũhũthia gharama ya mũtũrĩre. Mimi nawasihi kwamba tuwe kitu kimoja, and let us stand with William Samoei Ruto. He means well for this country. It is not going to be a walk in the park. It will be a long journey, but we shall overcome the challenges, and this country is going to be better and better, and the future of Kenyans is bright. Ana nimesunguka hii Western polepole nikiangalia vile watu wamelima. People are weeding the second crop ya mahindi mwaka huu. Production is increasing, so the cost of food will go down. Mũtongoria wa arĩigi mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Kimani Ichung'wa, seneta wa Kericho Aaron Cheriot na minister wa wonjoria Moses Kuria nĩ mokĩire mũng'ethanĩro nĩ kũhũthĩra mĩnyamarĩko ya Akenya kwĩguna kĩũteti. Tukiendelea kufanya mkopo kiholela kama vile serikali ilikuwa ikifanya, tutawaacha watoto wetu wakiwa katika madeni mabaya. Kwa hivyo ni afadhali sisi kama wazazi tufunge mshipi, tujikaze kidogo kwa karibu muda mchache tu hapa mbele, na nchi yetu tuweze kuwapatia watoto wetu na vizazi ambavyo vinakuja nchi ambayo haina madeni, nchi ambayo inanawiri, na nchi ambayo uchumi yake iko kwa kisawasawa. The challenges that bedevil our country today, not just the cost of fuel, but the high cost of living, cannot be solved through opportunism. And I have seen our colleagues in Azimio trying to be opportunists to ride on the cost of fuel. That is not a Kenyan issue. That is a global issue. Ngĩribotera Kameme TV, Njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Acabithia a mabuku gũkũ bũrũri-inĩ mathiaga hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 300 moko-inĩ ma tũrĩa nĩme arĩa macabithagia mabuku mao mũgarũ na watho arĩ hamwe na mabuku marĩa marahũthĩka mathukuru-inĩ. Na rĩrĩ kĩgomano kĩa 24 kia wonania wa mabuku gĩtanyĩtwo kũhingũrwo mũthenya wa rũciũ gũkũ Nairobi. Acabithia mabuku aya nĩ maugĩte mabuku ma arutwo a grade ya 8 nĩ marĩkĩte kũharĩrĩrio na kĩrĩa gĩtigarĩte rĩu no kũmacabithia nĩguo matwarwo mathukuru-inĩ mbere ya mũthia wa mweri wa Dithemba mwaka ũyũ, ta ũrĩa Ngina wa Wandurwa anatarĩria. Acabithia a mabuku kuma mabũrũri ngũrani thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika hamwe na mabũrũri mangĩ ma Rũraya matanyĩtwo kũgomana gũkũ Nairobi kwambĩrĩria mũthĩ wa gatano kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa kĩgomano kĩa 24 kĩa wonania wa mabuku. Compare the figures of last year where we had about 105 exhibitors. Now we have grown to 120 plus. And still there are people who are coming, even as late as yesterday, to ask, do you have more stands? Yet we are fully booked. It's important to emphasize that the NIDF, the Kenya Publishers Association, akiuga mũgarũ na hau kabere rĩu arutwo othe nĩ makoretwo makĩamũkĩra mabuku ma gũthoma na gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kenya is the only country in Africa that has been able to achieve the ratio of 1:1 in terms of book provision to the learners at primary schools as well as at secondary schools.
And it is among very, very few all over the world to achieve that. Kamau atarĩirie atĩ monanio maya nĩ megũteithĩrĩria kũgacĩrithia muonere wa Akenya ũkoniĩ mabuku na kũhe kanya arĩa makoretwo sekta-inĩ ĩno kũmũrĩka ũrĩa mangĩgacĩrithia ũruti wĩra wao. We want to broaden the world view of Kenyans. We want Kenyans to interact with works that are published in other parts of Africa as well as the rest of the world. Schools, teachers, parents and learners are particularly welcome to this fair to see the variety of books on offer, including the CBC textbooks. Monanio maya mokĩte rĩrĩ acabithia a mabuku mareharĩria nĩ ũndũ wa gũcabithia mabuku marĩa mahĩtũkĩtio nĩ rũhonge rwa gũthũrima mĩtaratara ya mathomo rwa KICD nĩ ũndũ wa arutwo a grade ya kanana wĩra ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo rĩkĩrĩire mbere ya tamu ya mbere mwaka ũkĩte. Grade 8 learners will have all the books that they require to the ratio of 1:1 come January 2024. Check any institution in any informal settlement here in Nairobi, in a high-end estate in Nairobi, in the remotest village in Homa Bay, in Lamu. Check any public school, and I can confidently say every child has got their own book. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na acabithia a mabuku gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ maramũkĩra mabuku ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ona kũhanũra ũguo, acabithia makiuga kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũmehereria gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa igoti rĩrĩa rĩgathĩkĩirwo ũcabithia wa mabuku. We as publishers do not suffer directly. It is the end user because we load that VAT on the price of the book. Thengia ya igoti, mateta mangĩ marĩa meyumĩrĩtie nĩ hathara ĩrĩa icũngagĩrĩrio nĩ tũrĩa nĩme o mwaka acabithia a mabuku makiuga mathiaga hathara ya makĩria ma ciringi mirioni 300 kumana na tũrĩa nĩme gũkorwo magĩcabithia mabuku mao mũgarũ na watho. Any book that becomes a bestseller, moves volumes, is a target for these pirates. And now they have moved from the print to the digital. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wanduru. Family ĩmwe kuma itũra rĩa Karainĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩraikara na wagagu kũrũmĩrĩra kũũra kwa ũmwe wao na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Stephen Wanjohi ũrĩa nĩ ithe wa ciana ithatũ aumire mũciĩ mũthĩ wa kiumia mathaa-inĩ ma kĩroko ciumia 2 hĩtũku agĩthiĩ kanitha na agĩcoka mũciĩ kwao kũrĩa marĩ na kĩama, no ũcio nĩguo warĩ mũthia wake gũkorwo akĩonekana. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩariĩ nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Stephen Wanjohi aumire mũciĩ-inĩ gwake itũra-inĩ rĩa Karainĩ mũthĩ wa kiumia mathaa-inĩ ma rũcinĩ erekeire kanitha-inĩ, na ũcio nĩguo warĩ mũthenya wake wa mũico kuonana na kwaranĩria na andũ a nyũmba yake amu ndaigana gũcokereria. Kũringana na mũtumia wake Millicent Mũkami, Wanjohi athire kanitha-inĩ wa ACK Kabonge na agĩtiga banga maũndũ mothe ma kanitha, na thutha ũcio agĩcoka gũthiĩ kwao mũciĩ kũrĩa marĩ na kĩama. Na uma kĩama-inĩ akiugĩra andũ a ũhoro na akiuga erekeire mũciĩ-inĩ gwake kũrĩa nginya ũmũthĩ ũyũ atarĩ akinya kuona ndarĩ onekana kuma mũthenya ũcio. Ũguo kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamuona. Na umire mũciĩ thaa 3 gwakwa mũciĩ agĩcoka akĩthiĩ kanitha-inĩ ũrĩa atungataga wa ACK agĩtiga banga maũndũ mothe ma kanitha ma program ya wiki ĩyo. Agĩcoka akĩmera mathiĩ na mbere na service we nĩ athiĩ Kabonge. Rĩu kuma mũthenya ũcio nginya ũmũthĩ ndirĩ ndamona na ndirĩ ndaigua kũndũ akoretwo onekete. Na kuona thimũ yake nĩ yahorete, gũtirĩ mũndũ wahotire kwaranĩria nake thutha-inĩ ũcio, na hau mĩhang'o ya kũmwetha ĩkĩambĩrĩria kũrĩa mahũria riboti kũrĩ maabitha a borithi magĩcera mathibitarĩ-inĩ mothe hamwe na nyũmba cia kũiga mĩĩrĩ ĩndĩ matigana kũmuona. Twathiĩ kwa borithi onamo nĩ mamakire tondũ wa mbere mambire gũtũria kana nĩ anyuaga njovi. Tukĩmera aca. Magĩcoka magĩtũria wĩra ũrĩa arutaga ngĩmera wa biathara. Na twarĩ ona vice
twari na chairman wa kama uri wacokire akimera muthuri ucio ni committed Christian wa ACK Karaini Church na ni muthuri ni mwalimu ni chairman wa kwaya na nowe church wanden. Koguo andu acio namo ni matukanĩirwo makirigo kuria mundu cio angikorwo ari no ni mageragia kunjira ndikage na kieva to ni marona arosarama kai twiko tugikite ati ucio ungituma tuture twinamitie ngoro o gukiire gutukire tutinda tukiuria ngigi umumwonu yani Karaini gutire na story singi umwonu ngigi. Iguru ria maya mothe andu a nyumba yake mehitite kwa gukua ngoro hari gwetha umwe wao guku makimuria etikire gucoka na mucii o kuria guothe angikorwo ari na ari kiha kimathire na thayu ucokererie mucii-ini uyu tondu ni undu na kiriga no ndu tari wiguika nginya ituri-ini ritu. Koguo ngigwa thavari o enditubeire pio tondu na wathie kuria andu uteithio magakwira muthuru waku arosarama na arosifu. Koguo ningeigo mwivoko kwi Ngai na ngera ngoro yakwa yumiririe ni tondu noe gucoka etikire ma acoke mucii nigetha tuthie na mbere gucukuma muturire uyu ni tondu ni muritu atevo na nigetha ni ithue kironda kia ngoro ya family itu gituike gia kubora na gia society ona gia kanitha kigongoni-ini kiria atungataga ngigiko hari ungikora urima nduringo ni thaka ondu kinya tucucu ona iko tutiraria ni urona twana tutukona ni turarigo kurathia ate tondu o muthenya kinya andu manyuma mbare ya kuruga athuri acio matura mahuraga thimu magoka na makinya o magiciragia ni tugukuona ngigi. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Karaini kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie. O ringi mwirori mwende njitikiria tuthumure ndugathie ure mutambo ndagika cia gutarĩrĩra ndi haha tuthie na mbere na mutamburuko wa mohoro. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth-driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information programs and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power-packed 1-hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams and your future collide. Get ready to be inspired, engaged and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Finsco Africa tunyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2 gũkũ nĩ gated community bara nĩ njega maĩ na thitima ciekuo na rĩo rĩera kwagĩra. 8th acre nĩ 2.95 million, quarter acre nĩ 5.8 million, half an acre nĩ 10.2 million. Thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ. Umĩte Blue Post bara ya Gatanga ndagĩka 2 wĩ mũkinyu. Thimũ nĩ 0711082307. Thika Grove Chania, where serenity meets luxury. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ
na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magagũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku, nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good, we wĩbange. Mwiroreri nĩ ndacokereria tuthie na mbere na nĩ atĩ kũrĩ na mĩeke ya mawĩra ma maĩ-inĩ makĩria ya 400 bũrũri-inĩ wa South Korea, no gũtirĩ na aruti wĩra a kũigana, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire thukuru ũmwe wa mathomo ma maĩ-inĩ kuma South Korea kũgĩa na ũnyitanĩri na thukuru wa Pioneer International University gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũthomithia Kenya kothi cia maĩ-inĩ arĩa mangĩenda kũruta mawĩra bũrũri-inĩ wa South Korea. Anyiti itemi a mawĩra maya ma maĩ-inĩ kuma Korea magĩkinyia gũkũ bũrũri-inĩ gwĩkĩra ngirimiti na university ĩno ya Pioneer, arĩa rĩu morĩtie mbeũ njĩthĩ meyumĩrie kuona mĩeke ya mawĩra ĩrĩho, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi kuma kaunti ya Murang'a aratarĩria. Rĩrĩ mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte na makĩria ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre, arĩa magũmĩirwo mũno nĩ mbeũ njĩthĩ kumana na wagi wa mawĩra. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na mĩeke ya mawĩra ma maĩ-inĩ makĩria ya 400 bũrũri-inĩ wa Korea, na kĩrĩa mũndũ arabatara nĩguo kwĩgwatĩra wĩra kuo rĩ no kothi ya kiumia kĩmwe ya mathomo ma maĩ-inĩ. Kwĩna opportunity nyingĩ mũno thĩinĩ wa shipping and maritime, nĩ tondũ andũ arĩa marathomera kothi ĩno mũndũ athi kwanjia wĩra arajia na particularly mareka short courses cia STCW tore cia approvatwo nĩ International Maritime Organization. Ĩmwe kwa ĩmwe thukuru wa mathomo ma maĩ-inĩ kuma Korea wa makĩria ma mĩaka 35 nĩguo Korea Institute of Maritime and Fisheries Technology. President wa thukuru ũyũ Professor Park Jin-soo agekinyia gũkũ bũrũri-inĩ na gwĩkanĩrĩra ngirimiti na thukuru wa Pioneer International University ũrĩa ũkoretwo ũgĩthomithia arutwo kothi cia maĩ-inĩ, matanya marĩ kwandĩka a Kenya mawĩra bũrũri-inĩ wa Korea, mawĩra marĩa marĩ ciringi 200,000 mbeca cia Kenya. Na arĩa rĩu mathiaga ningĩ matuĩka engineers, officers and all that. So we want to share our experience with the other countries. And then we hope to take some Kenyan people to the Korean shipping, maritime shipbuilding industry because we require. Amwe a Kenya arĩa mathomeire kothi ĩno ya maĩ-inĩ STCW nĩ marĩkĩtie kuona mawĩra kambuni-inĩ citiganĩte cia meri, andũ ethĩ makĩhoywo kwĩyandĩkithia. Every week nĩ turashan ta students oikumi every week. No kwanjia next year twina bachelors of science in maritime engineering na bachelors of science in maritime transport area already ko approve ni commission nigetha students moke guthoma. Vice Chancellor wa Pioneer International University Professor Gideon Maina agĩkĩrĩra mũno ũnyitanĩri wa university ĩno na thukuru wa Korea Institute of Maritime and Fisheries Technology kuona nĩ arĩkĩtie gũcemania na ngwatanĩro ya ene meri bũrũri-inĩ wa Korea arĩa meranĩire mawĩra maya. Turakĩmera mathi kuma kona mĩtugo mĩega work hard nigetha rĩtwa rĩa Kenyans rĩkorwo rĩ igũrũ nigetha mũndũ wa Kenya ũrĩa wĩra thĩinĩ wa Korean shipping and maritime nĩ makũhota kũheo wĩra. So what you are doing really, you may not realize now, but in a few months or in a few years and during our lifetime, we'll have really opened doors to many generations. I would like to congratulate you, Professor Park, because of that initiative. Wakĩigua kamũhua ngunyana nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ
Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Kenya nĩ mathingatĩtwo kwaga gũteanga irio ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa magetha, na handũ-inĩ ha ũguo makaheana ta ũteithio kũrĩ andũ arĩa matehotete matũũra-inĩ. Na rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa kũheana ũteithio wa irio nĩguo nguo na indo ingĩ kũrĩ mũciĩ wa ciana cia ndigwa wa Shadow Mountain mwena wa Babadogo gũkũ Nairobi. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩkundi kĩa Food Banking Kenya John Gathũngũ nĩwe oikĩtie rĩtana rĩrĩ. Nĩtũcemanĩtie gũkũ Babadogo mũciĩ wa ciana wĩtagwo Shadow Mountain Children's Home, na hamwe na ithuĩ twĩna gĩkundi gĩtagwo Big Hold Chain, na twĩna Simplifying Mother Sister ya ciao, na ũmũthĩ tũkire kũhe ciana irio tũnyitanĩire hamwe na Big Hold tondũ nĩ our partners, na twĩna gĩkeno mũno nĩ tondũ nĩtuona our beneficiary aya metagwo Shadow Mountain na the director nĩ maretĩkania na ithuĩ atĩ nĩ makoragwo ciana ikĩrĩa wega, nĩ tondũ hingo ĩrĩa makorwo makĩrĩa indo ta mboga, thũkũma, karati na indo ingĩ itiganĩte ta mĩciri, nĩ yongagĩrĩra nutrition thĩinĩ wa irio iria makoragwo makĩrĩa, na ciana igakorwo ciĩna afya o ta ũrĩa mũrakĩmona. Irio iria matũreheire ona gũkorwo gũkũ nĩ tũracokia ngatho mũno, tukimera Ngai amarathime, ona andũ arĩa mamanyitagĩrĩra nĩ tũrĩaga mboga no tũtimenyaga ciumaga kũ. Koguo arĩmi arĩa matũrĩmagĩra na kũu kũndũ tũtoĩ, Ngai witũ amũrathime na mũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio, tondũ nĩ njũĩ no wende kũrehe no ndũngĩhota gũkinya. Kwa hivyo harĩa ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũkũhota gũkinyĩra Food Bank, mahe kĩrĩa wĩnakĩo na ithuĩ nĩ tũkũgĩra kana matũrehere. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya wĩthagathagĩte kũnyitanĩra na mabũrũri marĩa mangĩ thĩinĩ wa thĩ gũkũngũĩra mũthĩ wa ũgendi ũrĩa ũgatabanio gatatũ ga kiumia gĩkĩ. Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire nĩorĩtie thirikari kũgacĩrithia mĩhang'o ya waki wa barabara iria ithĩtie nginyagia rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Mwea kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũhũthia mĩgendere ya agendi rũriĩ-inĩ rũu. Muoroto wa